Kwĩragwo ngatia yaga nyama ĩrĩaga nyeki, atĩ maũndũ mangĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa wendi waku ũrĩ na gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nyihia kĩrathi na ũcokacoke thĩ hanini kwagĩra nĩ ũgũcokereria. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania haha tũhakanĩte nao, ũmũthĩ nĩ mũthenya wao wa thigũkũ na marakũngũĩra kĩ? Marakũngũĩra Mwalimu Nyerere Day. Mwalimu Julius Nyerere arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania kũrĩa amatongoririe ta prime minister wa mbere rĩrĩa Mũnyabara athire, agĩcoka rĩrĩa yetagwo Tanganyika, agĩcoka nowe watuĩkire mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa Tanganyika na Zanzibar cianyitanire cigĩtuo Tanzania, na athanire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1964 na 1985 arĩ mũtongoria wa bũrũri. Endekanĩte mũno kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo arehete thayũ rĩrĩa Nyakerũ athire. Na Tanzania nĩ bũrũri ũmwe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa kũrĩa kũĩkaine gũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno. Nakuo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maingĩ nĩ marathiĩ na mbere, nĩ tũrakũngũĩra mbirarũ aitũ na mangĩ maingĩ, na nĩkĩo ndĩ haha ngũmenyithia ũrĩa kũhana. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa maabitha a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ na amwe hamwe ao nĩ minista wa mbirarũ Monica Juma mekinyĩtie. Reke rĩu tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ambassadors present, representative of the Director General of the KRA, Director General KWS, Director General NMS, Chief Conservator of Forests, the SRC Commissioner representing the Chairperson of the SRC, the Deputy Director of General of National Youth Service, Defense attaches present, serving and retired senior officers, officers and service members, corporate partners, our beloved families, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Madam CS, on behalf of the organizing committee of this year's KDF Day celebrations, I take this early opportunity to welcome all to Mariakani Garrison, which is privileged to host the 9th anniversary of the KDF Day celebrations. KDF Day is celebrated to commemorate and celebrate our heroes, some of whom have paid the ultimate price while protecting their motherland. During such celebrations, we also partner with well-wishers to participate in community projects that benefit communities that are neighbors to the host military establishments. This year's theme is to enhance peace and security through civil military cooperation and is underpinned by our mandate to assist and cooperate with the civil authorities. In line with this year's theme, this year's celebrations preparations, KDF and corporate partners carried out several CIMIC projects to assist the local communities. These include at Port Reitz Level 4 General Hospital, we have completed the piping of oxygen of the male and female wards. We also continue doing the painting of the hospital. We are almost 80% complete. We have provided security lighting at the mental hospital. Tomorrow, we'll start roofing the emergency and records block that was in a very bad state. And we are also considering connecting oxygen at the pediatric ward. Kũu nĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa andũ maragĩkorwo magĩkũngũĩra mũthĩ wa mbirarũ. Mũihũro wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie hathara kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na iria rĩu, rĩu magĩtigwo magĩtara hathara na matarĩ na ũikaro, ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngĩrĩirie hahũ makĩria kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩhoto kũrĩa maĩ macio merekeire gũkinyĩria kana gũkinya ũrĩmi wa mahũa na nduka cia biacara ngũrani. Ũndũ ũmwe na thukuru onacio citigĩtwo nĩ mũihũro kana cingĩrĩirwo nĩ mũihũro ũcio, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o mwanya mwanya mwena ũcio. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno. Bamĩrĩ citanyihĩire 10 nĩ cirĩkĩtie kũrwo nĩ wĩikaro kũrũmĩrĩra mũihũro wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, gũkũ biacara ngũrani iria cirigicĩirie iria rĩu onacio cigĩtharario nĩ mũihũro ũyũ. Gũkũ mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩhoto ũraikara ũnyitĩrĩire mara na ngundi, amwe nao marĩ hakuhĩ gũtũngwo nĩ mũihũro ũyũ, amu maĩ maya makirie gũkinya mwena wao. Tunaomba aidha wapewe shamba, serikali kubwa inajua mahali nafasi hiko, waweze kupata mapeni na hivyo. Na kuna wengine wengi wengi na wengi ambao walikuwa ni tenants, wengine ambao walikuwa na occupy nyumba zile ambao zilikuwa huko, wameweza kuwa displaced kabisa. Nĩ gũkoretwo na gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabania ũthimi wa kũrĩa maĩ macio makinyĩte nĩguo kũmenya ũrĩa arĩa magũmĩirwo nĩ hathara ĩno mangĩrĩhwo, oho nĩguo kũmenya mũtaratara ũrĩa ũngĩhũthĩka nĩguo kũrigĩrĩria mogwati o mothe mangiumana na mũihũro ũyũ. Serikali naye ikije kiangalia isaidia hao watu ambao wamekuwa displaced by the lake, ili naye wapate mahali pa makao ya kukaa. Hiyo ndio kitu ambao tunaomba serikali yetu itutumikie na itusaidie kama wajamii wale ambao tunaishi Naivasha. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio mwena wa Naivasha, mũrũgamĩrĩri wa mũingĩ mwena ũcio Ambrose Ngari nĩacakaĩte gũtharara kwa mathomo ma arutwo, kuona nginyagia thukuru nĩ imwe wa iria citũngĩtwo nĩ hathara ĩno. Costs ambazo zimekuja ili watu wapate nguvu ya kusonga mbele, haswa kuweza kupeleka watoto shule baada ya haya mambo COVID yanaisha. Ateti arĩa makoretwo magĩtabania ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtio kuonania wĩrutĩri wao harĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici rĩrĩ ciramabatara makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Arĩmi a barley mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa kambuni ya East Africa Breweries kwĩranĩra kũmahũra njeki. Nĩ itacũkia rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi aya gwĩtiria hathara nene ĩrĩa matigĩtwo magĩtara nĩ ũndũ wa moritũ marĩa maumĩte na mũrimũ wa COVID-19. Kambuni ya East Africa Breweries nĩyo ĩgũraga magetha marĩa maingĩ ma barley ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthondeki wa njohi. We thought it wise to engage some of them who are willing. And so we did that. We did a call out for those farmers who had applied earlier, and they will still be willing to get into production because we had a sharp increase requirement in terms of the barley we required as of course the country was opening up. So currently, as we are speaking, we've done that process. Farmers have bought seed and they're currently planting. So besides the reduced volume, we came again and increased it by about 7,000 metric tons. So we had to quickly come back to the Mau escarpment where we have our farmers, and they still had a planting window to be able to plant some crop. Today we have around 314 farmers that we are working with this season alone. But we are hoping to go back to our numbers in January. So if this thing normalizes the way we are looking at it, so we'll be back to our normal operations. Ilienda hasara kubwa sana, sababu kwanza communication ilikuwa mbaya sana, kwanza movement ilikuwa mbaya. Kwanza kazi yote ilisimama, ofisi local movement, kila kitu ilisimama. Tuthiĩ rĩu nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kiambu makenereire ikinya rĩa gwakwo gwa barabara ya kuma Mang'u gũthiĩ Mũtuma gatagatĩ-inĩ ga barabara ingĩ iria maugĩte nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũkũra gwa itũũra rĩrĩ. Maugĩte hĩndĩ ya mbura barabara ici itiragerekaga, no rĩu nĩ mekũhota kumĩria nginya magetha mao. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Bernard Muiruri nĩ mũhũri biacara mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthĩnĩka rĩrĩa marakua indo ciao cia kwendia, no rĩu ũndũ ũyũ ũrorete gũcenjia kaimana thutha wa thirikari kuga nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka barabara cia mwena ũyũ. Nĩragerekana na mathĩna oro ũguo na gĩtwagera na kũu icagi-inĩ thĩiniĩ, ndĩrathiĩkaga ona hanini, ĩrahuanaga o mũgũnda. Na rĩu ĩtũrĩkĩte kũmĩhanda marigũ hĩndĩ ĩmwe tene mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia mũno na tũkona nĩ ũgũtũikia mbere andũ a Gatundu North. Imwe cia barabara iria irongoreirio na njĩra nene nĩ ya kuma Mang'u gũthiĩ Mũtuma na ya Karukuta, Bob Harris na Ndarugo iria itanyĩtwo gwĩkĩrwo rami arĩ njĩra ya gũteithia mũingĩ wa mwena ũyũ. Marori maraimaga na gũkũ ũguo makĩoyaga mara mũno na most of the time nĩ tũrakoraga nĩ challenging mũno nginya kũrĩ ciana nĩ tondũ nĩ marathiĩ at a high speed na nĩ marakoragwo na rũkũngũ rũingĩ mũno so ĩkarehereria nginya mathĩna ma mwĩrĩ kũrĩ andũ mena thĩna wa kũhihia na kĩ. Gĩcigo gĩkĩ kĩũĩkaine na ũrĩmi wa indo ta marigũ, mbembe, ngwacĩ na kahũa na arĩmi makoretwo makĩrekereria mateta gũkũ makiuga indo cio nĩ irathũkĩra mĩgũnda no ũndũ ũyũ rĩu ũkirie kũriganĩra kaimana wona waki wa barabara ici wambĩrĩria. Indo itirahotekaga gũtwara thoko tondũ kũrarĩ na nĩ ũkũrĩhio goro, nĩ kuma o haha nĩ ũkũrĩhio goro. Ndakena tondũ barabara ĩno tũtirahotaga kumĩria magetha, watũragũraga ngorobia tũgakua na ng'ong'o nginya Mang'u tondũ barabara ĩrahanaga mũgũnda. No rĩu kũringana na ũrĩa tuona ĩhana nĩ tuona rĩu ĩkwagĩra. Thengia wa gũteithĩrĩria arĩmi na mĩthiĩre ya mũingĩ, ũndũ ũyũ no ũgũteithia kwambatĩria thogora wa mĩgũnda mwena ũyũ na njĩra nene. Bara ĩno nĩ tũretĩkia nĩ kũhingũra mĩeke mĩingĩ, mathoko nĩ megwakwo, economic ya Gatundu North nĩ ĩkwambatĩra na njĩra ĩngĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Gatundu ya rũgongo, minista wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ya Kiambu Njenga Kigo nĩ augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũhingũra wonjoria gatagatĩ ga icigo ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. To add value barabara ya kuma Gatukuyu guthie nginya Matara ma invest na kuma Kamwangi guthie Ngorongo Center gucoka kuma gĩthĩinĩ kĩa Ndekei guthie nginya harĩa twĩtaga Kanjuku ma invest further na gũ connect barabara iria ingĩ ciothe ira connect the county ya Nyandarua, that is from Matara guthie nginya kwa Haraka. Ihinda-inĩ rĩu nĩeranĩire ũnyitanĩri wa kaunti ya Kiambu na thirikari nene harĩ waki wa barabara ingĩ iria ibatiĩ gwakwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũtonga wa kaunti ĩno nĩ wathiĩ na mbere kwarahũka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Family ya minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Farida Karonei nĩ icakaĩte gĩkuũ gĩa ithe wao Edward Kiprotich Karonei kũrũmĩrĩra gũkua gwake mũthenya wa ira kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara. Mzee Edward Karonei ũrĩa ũhurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 74 aragũthirwo nĩ kibikibi agĩkĩra barabara kũrĩa arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kapsabet County Referral kũrigitwo no ĩndĩ arahurũka. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Karonei. Leo saa 8:30 tumekuwa na fatal road traffic accident which happened along Eldoret Kapsabet Road involving a motorcycle and a pedestrian who is crossing the road from the right to the left, and as a result the pedestrian received some injuries whereby he was rushed to Kapsabet hospital and he succumbed while undergoing treatment. Jambo hili limetustua sana, maana mzee alikuwa na afya njema. Asubuhi ya leo tu akaja town na bahati mbaya akapatwa na accident, akakongwa na pikipiki. Basi wakajaribu sana kuokoa maisha yake, lakini cha Mungu ni mengi. Basi tumekuja hapa, unaona umati huu, watu wengi, maana mzee alikuwa ni egemeo la community, alikuwa mzee wa jamii. Ijapokuwa yeye alikuwa Muislamu, lakini alikuwa ni mtu mpenda watu, alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana, alisaidia wanyonge. Ni mzee ambaye alisimama kama beacon ya society. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Kianglikana tunaomboleza na wenzetu Waislamu. Mzee alituonyesha umuhimu wa amani na ujirani wema. Aungemfahamu labda yeye mwenyewe tu ajitaje kwa jina ndio ungemjua yeye ni Muislamu. Alikaa na watu wote, aliishi na watu wote, ikiwa ni mfano na kielelezo ya unyenyekevu. Sasa alikuwa mnyenyekevu sana, hata ungejua huyu ni baba wa waziri kama ungeonyeshwa. Yeye alikuwa anakaa na watu wote, wanyonge, watu wenye nguvu, watu matajiri, maskini. Alikuwa ni mtu wa watu. Mzee Edward Karonei urumama kwega kuraga. Tugithie na mbere, arĩmi a marigũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ merĩgĩrĩire kũgunĩka makĩria kumana na waki wa kĩganda gĩa kũũmithia na gũthondeka marigũ na njĩra itiganĩte. Waki wa kĩganda gĩkĩ nĩ rĩciria rĩa thothaitĩ ĩmwe kuma mwena wa Sabasaba ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 20, makiuga kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũkũrehere mũrimũ kana mũrĩmi wa marigũ baita. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Waki wa kĩganda gĩkĩ ũtanyĩtwo kũhũra njeki arĩmi a marigũ kaunti-inĩ ĩno rungu rwa thothaitĩ ya Sabasaba. O kiumia arĩmi aya makoragwo na thikũ 2 cia thoko ya marigũ kũrĩa matwaraga marigũ mao thothaitĩ-inĩ ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2004, rĩu magĩtanya gũtacũkia ikinya rĩmwe mbere na kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũthĩa na kũũmithia marigũ. Sasa tunaelekea upande ya value addition. Ndio hizi ndizi wakulima wakikuja hapa inatengeneza unga, tunatengeneza banana crisps, banana jam na vitu zingine nyingi sana za products za ndizi. Waki ũyũ ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200 iria nĩ ngombo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa NARIP. Cooperative ya banana tumewasaidia na pesa ile tunaita inclusion grant, na katika hii cooperative tumeamua kuwasaidia na mradi ambaye inaitwa banana processing and ripening. Gũkinyĩria rĩu makĩria ya ikundi 400 nĩ igunĩkĩte na ngombo ici nĩguo kũhota gwĩkũria. Objective yetu kuu ni ku increase agricultural productivity and profitability. Katika huu mradi kwa vikundi tunawapatia grants. Arĩmi nĩ makenereire ikinya rĩrĩ makiuga rĩu ũrĩmi wao nĩ ũkũgĩa na umithio makĩria. Kabla ya hii cooperative haijaanza, shida ya brokers, kwa sababu tulikuwa tukiuzia mandizi brokers, na tangu hii cooperative ianze tumebahatika, tukilima tukileta mandizi hapa payment haina shida, kwa hivyo inapatia wakulima mtisa. Sababu kile kitu unataka kupeleka mandizi yako, hakuna kusema ati hii ni bei gani na hii ni bei gani, tunapimiwa na kilo, na ukipima na kilo ni mzuri kushinda kule tunapeleka kwa market. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Nĩ twaigua arĩmi a Mbale nĩ maraikio njeki nĩ EABL, nao arĩmi a mwena wa Gatũndũ mena barabara ya kumĩria magetha mao, arĩmi a marigũ kũrĩa Murang'a mena kĩganda. Reke rĩu tũigue kũrĩa nakuo Kĩrĩnyaga arĩmi a kũu kana maragunĩka atĩa. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ũteithio wa kũheanwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro ũyũ ũreyumĩririe hĩndĩ ya icera rĩa barothi wa Amerika kaunti-inĩ ĩyo Kel Makata, na kũrĩa areranĩire ngirimiti kana arekĩrĩire ngirimiti na gavana Anne Waigũrũ. Amwe a arĩmi arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene nĩ arĩmi a ngũkũ arĩa makoretwo matanyĩrĩirwo kana mahinyĩrĩirio na njĩra nene nĩ kana magĩteithĩrĩrio na njĩra nene nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Also agreed on various areas where the county can partner with the US in terms of facilitating mostly our farmers to either access markets or education and better produce produce such as BT cotton and diversifying to things like pyrethrum. So it's been a very good conversation with the ambassador, and we are very grateful. The discussion today was around how can we succeed together? How can we grow things to deliver prosperity together? I'll give you a specific example, and that's 40 tons of BT cotton seed that arrived in the port yesterday that will be coming to be planted by the people of this county to bring about prosperity. It's and, and, and you know I'm always saying we have to go from aid to trade. No longer should Kenya just be dependent upon aid from foreign countries. We believe, the United States believes that Kenya is so important and is such a good friend that they should be self-reliant. Tuthiĩ ũteti-inĩ. Kĩama kĩa National Ordinary People Empowerment Union nĩkĩo kĩheane kana nĩkĩheanĩte maratathi ma wamũrani kũrĩ ahũranĩri atatũ a ithurano nini cia MCA kũndũ gũtiganĩte na iria iharĩrĩirio gũtabanio ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ cia Murang'a, Naikuru na Kiambu. Chris Mwangi niwe wamũrĩtwo kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA kĩa wadi ya Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a na kĩama gĩkĩ. Rĩrĩ Michael Kĩrago ekũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa kĩa MCA kĩa Lakeview kaunti-inĩ ya Naikuru, nake Nelson Gor ekũrirũkia bendera ya Nopiu gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa wodi ya Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu. Ehere proverb-inĩ iria cianerwo cia Gaturi, Gaturi tũmĩake tũrĩ ithuothe. Kĩama kĩa NOPEU gĩtũhete kamweke ga gũka metha-inĩ ka mwananchi wa kawaida. Nashukuru sana party NOPEU party kunipatia nafasi kusimama na chama chao. Kwa nĩ ngwambaga gũcokeria officials a NOPEU ngatho nĩ ũndũ wa nafasi ĩno matũheire, matũhe kamwaka twaranĩria nao na matwĩra ũrĩa tũgwendia cera citũ, na ithuĩ nĩ twaigua na nĩ tũkumĩra rĩu kũrĩ arĩa angĩ tũtukane na arĩa angĩ mahetwo tickets. No kĩrĩa kĩingĩenda kũmwĩra atĩ nĩ tũkĩte Lake View, nĩ tũkĩte, nĩ tũĩ mathĩna marĩa mothe tũragerera. Gentlemen, and all the best in whatever you'll be doing from today that you have certificates. I wish you well and I wish you victory. We as a party, we are fully behind you and we'll support you by all means. Na maombi tuko nayo, na maombi yetu ni ya ukweli, sio wale wengine. Maombi yetu ni ya true. Kwa hivyo sisi tutazunguka kupigia wadebe. Indo cia mamirioni ma mbeca iria nĩ hamwe na thimũ cia moko, kompyuta na kamera nĩ irĩkĩtie kũhithũkio nĩ maabithaa a borithi gũkũ Nairobi ikĩrĩkana nĩ cia kũiywo na ihithũkĩtio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya CCTV. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Rashid Yakub nĩorĩtie mũndũ ũngĩkorwo atete kĩndũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na arĩ na rĩthiti ya kuonania nĩwe mwene gwĩkinyia wabici-inĩ ũcio, gũkũ akiuga mũngũrũrio wa kũhĩtana na ici nĩ wambĩrĩirie. Tuko na 15 cameras assorted, different kind, with 2 suspects. Tulishika area inaitwa Nyota Building. Alafu tuko na 36 assorted laptops. Mnaziona? Mabuzi wale walishikiwa kwa hizo laptops ni watatu. Zote tunashuku ni za kuibiwa. Either ni breaking, wamevunja maofisi ama magari, hatuelewi, lakini zote tunashuku ni ya kuibiwa. Image zao tumepata through CCTV ile ya polisi na vile vile ile watu wameweka kwa maduka individual. Shika wengi na bado kuna wengine bado tuko na majina zao, tuko na mapicha zao na tutawapata hivi karibuni. Kama kuna mtu yeyote amepoteza simu zake kwa njia ya kunyang'anywa, mugging, ama umefanyia pickpocketing, na uko na receipt ya kuonyesha hii ni simu yako, tafadhali ujitokeze na ukuja hapa Regional Police Headquarters. Ũcio nĩ kamanda wa borithi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Rashid Yakub. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ngũririkanie ũngĩhokera mwathani maũndũ maku na mĩbango yaku nĩ ĩrĩgacagĩra. Tuma na wagaki wa Muthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũike. Tũgacemania rĩngĩ rũciũ mĩaraho. Gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane wĩ wa bata. Rĩu No ũkorwo na ũma atĩ nĩ bengi ya Equity ĩrakũhũrĩra. Rĩrĩa tũrakũhũrĩra, tũrĩkũhũragĩra na namba ĩmwe tu, nĩyo 0763.